Akiaria hindi ya icera mwena wa Mwea Kirinyaga, murugamiriri wa ihinda wa ruhonge rwa AFA Callistus Kundu augite thirikari ni irerutaniria gutigirira kuri na thoko ya maciaro ma migunda niguo kunyitirira murimi. Kama serikali tumejitolea kwamba tungependa kununua huu mchele wote na MRGM they are commanding majority of the rice in this area, especially the small scale rice farmers. So we have come here with the Kenya National Trading Corporation with the purpose of mopping up the rice that is available. Nĩ mĩario nyitetwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa thũgũrĩ cia thirikari KNTC Lucy Anagwe, akiuga thirikari nĩ kũgũra mũcere wothe ũrĩa ũrĩ thothaitĩ-inĩ cia mũcere Kirinyaga mbere ya gatagatĩ ka mweri wa kanana. As KNTC, we want to ensure that latest by mid-August all the rice that has been produced and has been mopped up is taken by government and we market it to government institutions. Thothaitĩ ya MRGM ĩrĩa ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa arĩmi a mũcere Kirinyaga ĩrĩ na ngũnia 30,000 cia mũcere na ĩratanya ngũnia ingĩ 25,000 na thothaitĩ iria ingĩ mwena ũcio cirĩ na ngũnia 15,000 na ũguo makũnia 70,000 ma mũcere nĩmo makomete thitoo-inĩ mwena ũcio. Currently they have more than 30,000 bags and there's expectation that they'll have more up to 60,000 in the entire Mwea region. We are expecting another almost 25,000 bags from the harvest that is going on. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KNTC Anthony Waweru augĩte arĩmi gũkorwo matekũgũrĩrwo maciaro mao nĩ ũndũ matigĩte na hathara ya gũkimanĩrĩra kwa mo thitoo-inĩ. We have been in discussion and negotiation with the KNTC and even AFA in that, like the previous years, the two institutions have assisted the society in mopping up what we have, and then we are able to pay the farmers. Aremi makanjĩrĩria kũrĩhwo kuma tarĩki 20 mweri wa Mũgwanja na nĩ ikinya matũgĩrĩtie. The challenge that we had is no longer with the production but with marketing of the produce, where as of now we are supposed to have paid the farmer by May. Now we are in the month of June. Due to the challenge in marketing, that's why we've been unable to pay the farmers their produce. So as we have agreed with the team and especially KNTC that they are going to offload most of what we have, the over 30,000 bags, within a month. By 20th of July, we ought to have done something. Geri Fotera, Inoro TV, Jitagwa William, Wainaina.